Kameme TV. Mũndũ ũngĩ nũ? Breezy Maina, onawe wĩkuo mũno makĩria ũkaiga wĩ tuned in. Na mũndũ ũgwĩtwo Karanja, onawe ngagĩkuona, na Henry Ngure, onawe asante sana ũgĩikara thĩinĩ wa mũtambo. O ta ũrĩa ndagĩgũtarĩria nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩhumo akorwo agĩgĩtambũrũkia magũrũ ikereka rĩu o rĩnini agĩthũmũre nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩingĩrĩra thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ. Hihi ũmũthĩ na nĩ ikũringa ndeto ikwaria irĩkũ tondũ maũndũ nĩ maingĩ mũno makĩria matakĩrĩ maringithie. Nĩ tũrakĩona ũrĩa bũrũri witũ ũgĩgĩikaire. Kenya tũgĩtongoretio nĩ andũ megwĩtwo mbeũ njĩthĩ arĩa tũrakĩmeta Gen Z, nĩ makoretwo twĩna ihinda ta kiumia igĩ, ciumia igĩrĩ ũguo cia kuga ithuĩ tũtirenda kĩndũ gĩgwĩtwo bill ĩyo, na president arakiuga nĩ amĩgũithia, no rĩu nĩ kũroneka Akenya kana mbeũ njĩthĩ mũno matiakenu nĩ ũtongoria ũrĩa ũragĩthiĩ thĩinĩ na mbere na mbere thĩinĩ wa bũrũri. Na nĩ twakĩyũria what next, nĩ atĩa tũkwenda, no nginya twaranĩrie what does this mean for our country, tondũ rĩrĩa gũkĩrĩ na unrest kana andũ matakĩiganĩire kana matirakĩigua nĩ magacĩire rĩ, andũ matihotaga nginya gũkorwo magĩkĩruta wĩra. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ mau na maũndũ mangĩ maingĩ megiĩ ũteti, megiĩ ũtongoria. Koguo ngũnengeria mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo Mwaro ikereka-inĩ rĩa Kayũ ka Rũrĩrĩ. Nĩtũrĩkĩtie gũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Alex Mwathia, fully engineer, na nĩ ohĩgire mũno ha maũndũ ma kĩũteti. Nĩ twagĩtanya nake professor nĩ egũkorwo akĩnyitanĩra na ithuĩ kahinda gatakĩrĩ kũraya nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩtereta. Koguo wakwa nĩ gũkwendithĩria wĩroreri mwega ciahanda thaa igĩrĩ no ndĩcokereria nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkĩaranĩria, no kwa ihinda rĩrĩ ndĩkĩnengere Maina Kĩhumo Mwaro athiĩ na mbere na gũtũtirithia. Oya, ngatho cia mwanya thengiũ mũno makĩria nonsense mwarĩ wa ng'ethe nĩ tondũ wa gũkorwo tũterevete mwena ũcio na nĩ twacokia ngatho mũno makĩria nĩ tondũ ii, wa ũrĩa wakorwo ũgĩtũtemera njigue kĩrĩ matũ ndindĩko ĩkĩrĩ magũrũ. O ta ũguo no nĩ akwĩra nĩ atĩ tũgũkorwo tũkĩarĩra ndereti haha twĩna engineer mũthuri ti Alex Mwathi, nĩwe tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria nake tũgĩtanyaga profresh na gũkorwo agĩkinya ihinda rĩtarĩ coho, na nĩ egũkorwo agĩtwĩra woni wake nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Twĩrĩgaine nake ũguo tiguo kwarĩ, maũndũ marĩ mahũthahũthũ. Ĩĩ no mĩario yaragio, ndigwĩciria nĩ twakinyĩte harĩa tũkinyĩte ũmũthĩ, na nĩ tũkwaria ndeto icio ciothe ũndũ ũmwe na president gũkorwo akiuga igũrũ rĩgiĩ maũndũ matiganĩte marĩa agũkorwo agĩka rĩ ta njĩra rĩa gũcokia rĩtana rĩa ma Gen Z. Tukirĩrwo hau no wega ngũririkanie no ũkorwo ũgĩtwarĩria kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kwa X nĩ Kameme TV Kenya, thĩinĩ wa Facebook akorwo nĩ Maina Kĩhumo, na tugakwaranĩria nĩ kwenda na ti gũgĩtua cira, gũtemana mĩĩrĩ ti gũtemana rũhiũ, kĩrĩ ngoro gĩtirĩ kĩahotana, na ngwĩraga erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe. Mũtwe ũmwe ndũrĩ watũra ng'ũndũ kana mũgogo ũmwe ũkĩhingĩrĩria iriũko, two are better than one, na nĩguo mwaugire hĩndĩ ĩrĩa mwathomire gĩthũngũ. Aya, ona engineer nĩ oĩ ndeto ĩyo wega mũno. Okay, thengiũ nĩ tondũ wa mũndũ gwĩtwo engineer Tash wa Naivasha, onake arĩ mĩtambo-inĩ, ngacokia ngatho mũno makĩria. Ũranjĩra nĩ twaro Naivasha nĩ twarohoka wega biũ, tũgacokia ngatho na ithuĩ tũgakena twamenya twĩna engineer mũnene haha, maũndũ nĩ mega. Karibu sana. Oya, weekend yaku ĩrahanaga atĩa? Weekend ĩrarĩ njega. Ndarĩ o gũkũ, no reke itanagwĩta ũndũ nyambe njokerie Mwathani ngatho. Oya, sure. Tondũ mahinda maya no ũtũigĩte mĩaka ĩyo tũkinyĩtie na bũrũri ũgakũra ũgakinya harĩa ũkinyĩte, no ũtũigĩte tũcokerie tuge thai. Oya. Njoke njokerio ona Media Max nĩ kahinda ta gaka gũka gũkĩarĩria gũkĩtereta hanini, ti gũkorwo ndĩ mũgĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ, nĩ nyamũ ĩtwĩtaga na gĩthũngũ favor. Oya, sure. Favor. Na favor nĩ njega mũno. Njoke ngeithie mũno na gĩtĩo kĩnene aroreri othe a Kameme harĩa mothe marũma. O kũndũ ndathiĩ nĩ ngwĩra maita maingĩ, kũrĩ andũ aingĩ mũno manjĩraga niĩ nĩ ngũĩ, ma nĩ ngũĩ, tuonanire kũ, twekire atĩa, nĩ atĩa twekire hamwe, ngamũria we nĩ ũroraga TV? Ah, ĩĩ, Kameme. Nĩ Kameme. Nice. Ĩĩ, rĩu cokeria ngatho nĩ kũheana mahinda ta maya. Oya. Na gĩkĩre andũ aitũ atĩ ũthiũ Ũthii na mbere witũ ti gweterera, ũthii wa mbere witũ nĩ kumĩra kũruta wĩra. Mũgĩkũyũ nĩ Mũgĩkũyũ oĩkaine nĩ kĩ? Nĩ kĩo. Harĩa hothe arũma bũrũri-inĩ ũyũ, Ngai witũ atũteithie tũikare tũikare ũguo. Rĩu weekend yakwa ĩrarĩ njega, na weekend nĩ wamenya kũrarĩ na maũndũ maingĩ, koguo nĩ tũrũmũ tũreroragĩra na tũkĩmenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Koguo weekend ĩno yothe ndĩrarĩ gũkũ Nairobi, ndinoima. Ndinoima. Ndarĩ na mũbango wa gũthiĩ kũrĩa kũrora ng'ũndũ, ciĩtagwo ng'ũndũ. Ng'ũndũ. Ng'ũndũ, no ngĩcoka ngĩcenjia ngĩkiuga rĩu kĩnyambe horere twĩrore maũndũ ũrĩa magũthiĩ. Kabisa. Thank you. Na nĩ tũkũrania ũrona mathiĩte atĩa. Ĩĩ, Koguo, hatirĩ nganja. Hau nĩho twerekeire thaa ici. Na tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria toguo ndakwĩra no wega ngũririkania atĩ wĩna kanya ga gũkorwo ũgĩcangĩra thĩinĩ wa ndereti na ndakwĩrire taranĩrio taranĩrio na andũ arĩa marĩ mũrũgamo watu walio na msimamo basi kuwa moja wao isiwe kwamba wewe ujui una mwelekeo wowote gũtirĩ we ũhana njagatha ndũrĩ ndũma ndũrĩ kwa nyama ndũrĩ rũa-inĩ wewe lazima tukue na tuwe na msimamo na ndakwĩrire hĩndĩ ĩrĩa tũkaigĩrĩra ngoma kũmbe-inĩ no rĩo mĩciĩ itũ ĩkoa reke ngũririkanie mbere ya twarĩirio nĩ profesa atĩ ndĩna mbeca ta iria wanengererio nĩ nonsense rĩu ikereka rĩrĩ twaingĩra thĩinĩ warĩo ahotani angĩ nĩ makũhotana mbeca ũgwĩka atĩa ũkuoya thimũ yaku hinye star 317 hash star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000 ũgũcagũra box ĩmwe harĩ icio ithano na ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra mbeca iria no ũhotane nginya 500,000. Mũndũ wothe nĩ mũhotani gũkũbatara kana kũra kũra it depends na box ĩrĩa ũkorwo ũgĩcagũra nĩ star 317 hash 47 nginya 1000 wĩcagũre box ĩmwe hau harĩ ithano no wĩhotanĩre nginya ciringi 500,000. Tũkĩambĩrĩria July ĩ gathano na ndakwĩraga mweri ũyũ nĩguo andũ mendaga gũkorwo makĩrorwo mũno makĩria especially athuri arĩa maikangĩtie tũmatukũ ona atumia nĩ marorwo ona gũtuĩka atumia ndũĩ matikĩhũtaga mũno harĩa riko-inĩ nĩo makĩroraga cumbĩ. Okay, wazee waangaliwe sana tusije tukawakosa na hii baridi na tukĩrĩ hau waigua ngĩaria ũguo nĩ professor ndĩrenda nĩgetha nake tũkorwo tũgĩkĩmenya akĩhana atĩa. Prof, karibu sana. Asante sana. Ĩĩ niĩ ndirĩ na ũru. Ke njuge hana mũkenya ũrĩa ũngĩ ndĩrorera bũrũri ũrĩa ũrathiĩ ndingiuga no thũmbĩ na rũhuho tondũ nĩ kũroneka gũcenjetie hanini. Nĩwona nĩndoka ndagĩka cigana ũna ndingwĩciria ngũgera hau ha Ruto nja ngĩmwĩkaga ũguo na guoko citũgeithanie cia rĩera-inĩ njũkĩte. We we kilomita ĩmwe kuma State House mwena ũyũ na mwena ũrĩa na mwena ũrĩa ndũngĩhĩtũka jeshi ciũire hau na GSU. Thaa ici nginya thaa ici. Ĩ rĩu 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 ndakwĩra ũhoro wa rĩu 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 ndakĩbocwo gũthiũrũrũka ĩ mũthiũrũrũko biũ rĩu ũcoke ũcoke na Nyerere Nyerere Road ũcoke ũthiũrũrũke ũguo na tondũ hothe nĩho ngari ciothe iragera ũgakĩona hakĩna thĩna nĩkĩo twĩragwo atĩrĩ nĩ athomi a people centered and accountable government is the best guarantee for sustainable security. Jeshi ngari cia mĩthemba yothe itingĩtũma bũrũri ũtuĩke stable. Stability nĩ andũ kũigua nĩ marathwo na kĩhoto na nĩ mara nĩ maretĩkĩrio meke ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka bũrũri-inĩ wao tondũ nĩkĩo thakame yaitirwo nĩgetha tũgĩe na uhuru wa gwĩka maũndũ macio. Ũhoro ũcio nĩ ndaigua wandirika hanini mũno tondũ andũ harĩ handũ mĩena ĩno ya Serena nĩwona njĩra ĩyo ũkĩte nĩgetha ũke na gũkũ harĩ andũ mena maobici maingĩ mũno hau marambata ũguo tũcĩra tũu tuothe tũthiaga maobici tũgathiĩ university ũgakora tuothe nĩ twĩkĩrĩtwo kĩ road blocks no in other words rĩu twĩ tũtangĩtiga nĩ kuga tũtaroiga rĩ twĩna state of emergency although in a very limited way tondũ tuĩka atĩ rĩu ũhoro ũcio nĩ ũkĩrĩ ũhoro mwega no nĩ ndĩrakenire mũno ira nĩ kuona mũtongoria wa bũrũri agĩtĩkĩra kũhingũra mĩario tondũ nĩgũcia nĩ aramĩhingũrire na nĩ ũkuona nĩ ara ararĩ at pain kũ explain maũndũ maingĩ mũno maingĩ na nĩ kuonania nĩ tũrathiĩte tũrathiĩte mũno gũcoka harĩa ha Moi harĩa twarĩ kuo 1986 tondũ andũ arĩa moĩ ũhoro ũcio nĩo moĩ rĩu kũmenya kuma 1986 nginya 1990 ngwĩciria kau nĩ kwa kahinda karĩa gatuma karĩa ĩĩ gatumanĩte biũ. Ka oppression na authoritarianism kahinda kau rĩu nĩho tũrathiĩte ũguo kahora kahora kahora. Nĩkĩo ũkuona hakĩrĩ na thĩna wa kũ explain abductions, ũkona harĩ na hinya mũno kũ explain deaths andũ mara tondũ ta rĩu kĩũria kĩu kĩroragio mwana wa wa mĩaka 12, ona ngundi yake angĩkũringa wĩ mũndũrũme ndĩngĩkũinainia, agacoka akaringwo rithathi inyanya. So what is that? Nĩkuga atĩ rithathi inyanya cia nda rĩu nĩ kuonania rĩu ũgũkinya handũ ũgatuĩka rĩu ona ti kũraga ũroraga mũndũ, ũroraga rĩu tondũ rithathi ya mbere na ya kerĩ nĩ cia kũraga, icio ingĩ ciothe nĩ cia gwetha muoyo. Muoyo nĩ wa Ngai. Nĩ ndeto ĩkoretwo ĩtarathiĩ wega mũno na nokĩo twakiuga no tũkwaranĩria toguo president arauga nĩ ekwaria na gũtuĩka jeshi ĩno nayo Gen Zs maroiga matirĩ na mũtongoria magũtwara metha-inĩ kĩrĩa mangĩtwara nĩ na nĩ maheanĩte mabatara mao. No mbere ya tũkinyĩte hau ngwenda tũcoke thutha hanini na nĩgetha twambe tũmũrĩke marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Mũthuri Alex Mwathi, na ngwendaga twambe tũmũrĩke kawatho kararehetwo no nĩ kareheririo gaka mĩgũnda freehold na yambie gũkorwo ĩgĩtio kanyamũ nĩ thirikari. Na ũngĩrora ngathĩti ciothe, I think nĩ hakuhĩ ciothe nginya ta ĩyo nyitĩte nĩ ĩraria ũhoro wĩgiĩ thirikari gũkorwo twĩrwo nĩ amendment ĩrenda kũreherwo ya katiba, ĩrenda kũreherwo kũrehwo through a back door, no mũndũ ũgwĩtwo majority leader nĩ akiugire ũhoro wĩgiĩ withdraw wa bill ĩyo. Ah, njuge ũũ, wa mbere ndĩratwaragwo back door tondũ gũtirĩ bill ĩtwaragwo back door. Bill ĩtwaragwo mbere ĩkarĩrĩrio na nĩyo bill ĩyo ĩrekire atĩa, ĩra withdraw irwo. Wa kerĩ njuge hĩndĩ ĩrĩa kwĩna siasa nyingĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ngucanio nyingĩ, propaganda nĩyo ĩkoragwo ĩ nyingĩ gũkĩra ma ĩrĩa ĩho. Na ma ya ũhoro nĩ atĩ bill ĩno ĩtũire metha-inĩ ya mũndũ kuma Ĩkomeirwo. 2014, tondũ ngwĩciria 2014 kana 2015 nĩguo ya wa mbere yagwetirwo. Ĩtũirwo ĩtũire ĩigĩtwo na ũngĩeheria propaganda yothe ĩroigaga atĩa, ĩroigaga in urban areas, mataũni-inĩ, mũndũ wothe arĩhe levy ya mũgũnda, icio ciĩtagwo land rates. Land rates, yeah. Nĩgetha kweheria ũhoro wa gũkorwo in town kwĩna freehold to town rĩu kwagĩrĩirwo plot ciothe ikorwo nĩ kĩ kĩrĩa mĩgũnda yothe ĩkorwo ĩ commercial. Na ngũhe ngerekano ĩrĩa ĩho harĩa njikaraga, ndĩna tũtinĩirio tũkenderio plot cia nuthu nuthu, ikandĩkwo gũkũ gwa kanjũ, tũkarĩhaga land rate. My neighbor, estate ĩyo ena ĩka 40, wake nĩ freehold, ndarĩhaga kĩndũ. Andũ arĩa macraftire bill ĩyo hĩndĩ ĩyo hau nĩho maroraga mũndũ ũyũ nĩ wamũtinĩria nuthu, nĩ wamũrĩhia, mũndũ ena ĩka 40 ndũnamũrĩhia. Why? Equity, equality, whatever you want to call it, nĩ gũtuĩka ũyũ wamũrĩhia no no wĩke atĩa? Ũmũrĩhie. Tondũ nĩ ndikaga 2015 mũndũ ũcio ĩka 40 nĩ anjĩrire eh to twĩ ndũgũ eh no rĩu ũngĩka estimate ĩrĩa ĩho ndĩrĩha 400,000 mwaka at that time based ya rate ĩrĩa yarĩho. Koguo rĩu nĩ ingĩrarĩ nyingaingĩ. So you must choose either andũ othe marĩhe within a given area kana arĩa mararĩha matige kũrĩha. Twĩ hau thĩinĩ wa discussion. But at this time ya maũndũ ma mekuo ona nĩ mangĩrakoretwo mecirĩtie moyo nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno kwĩna mwaki mũingĩ ũguo andũ maraneteta nĩ ũndũ wa maũndũ mothe rĩ, then you use your common sense ũgeka atĩa? Ũkamĩthima. Ũkamĩeheria tondũ hĩndĩ ĩyo no kweherio yeheririo tondũ nĩ yonekire nĩ ĩkũrehe kĩ mwaki mũingĩ mũno bũrũri-inĩ. Hĩndĩ tũkuga mataũni-inĩ haha, professor, bearing in mind mĩgũnda ĩno tũtiahetwo ũguo tondũ nyakerũ nĩwe watũraga gũkũ na maithe maitũ na maithe ma maithe maitũ kũringana na mĩaka ya mũndũ nĩ atĩ nĩo marĩ gĩthaka na that has been the argument. Tũkũrũĩrĩrwo mĩgũnda ĩno mũcoke mũke mũtwĩtie mbeca ciayo na twaremwo nĩ kũrĩha tũigue nginya thirikari no yoe mĩgũnda itũ, kaĩ tũracoka kũ? Na mataũni-inĩ rĩ, Nĩ kũ tũreta mataũni-inĩ? Nĩ Kiambu taũni, nĩ Nairobi gũkũ gatagatĩ, kana nĩ nginya icigĩrĩra ciakuo? Na ĩkorwo mbeca tũtirahũthĩra, tũtira generate mbeca na ndeto ĩno ya mĩgũnda ĩno twĩnayo rĩ, kana ti ya makũ macio rĩ, tũkũruta mbeca kũ? Ngwĩciria nĩ wega kũrora ũhoro ũcio kana kũmũrĩka ũhoro ũcio wa mĩgũnda na magoti ma mĩgũnda ũrorereirie ũhoro wa thirikari na magoti na wĩtia wa magoti, tondũ nĩ harakinyĩte handũ thirikari ĩno ĩgĩthiĩ gwĩtia magoti, na nĩkĩo ũkuona bill ĩyo ciana na andũ agima, andũ nĩ gũkira marakira, tondũ ciana icio ciĩna ũhuru, tondũ no irahota kũrĩa kũrĩa tũrĩ, nĩ ithuĩ tũracitwara cukuru, irakoma gwitũ, irarĩa gwitũ. Ũguo ithuĩ twa ithuĩ witũ tũrĩ akiri witũ worire tene ĩ mũciĩ. Rĩu ciana igĩũka kũnegena rĩ, mũciĩ nĩ wambĩte ũgeka atĩa? Ũkora. Magoti maya, thĩna wamo, na nĩguo ũrahutia ũhoro wa mĩgũnda, nĩ atĩ nĩ mara violate principles ciothe cia decency, ĩ wega kana tuge gwĩcirĩria andũ wega, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wetia igoti rĩa ngari, na hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ ararĩha insurance, na nĩ ũrarĩha fuel levy, na nĩ ũrarĩha, nĩ ũragũra spare parts iria ciĩna levy igũrũ wacio, ĩyo nĩ ĩtagwo multiple taxation on the same item, na nĩ unjust, almost criminal. Waigua? Nĩ multiple. In other words, nĩ woka gwakwa nyũmba, nĩ woya ngũkũ, nĩ woya mbũri, nĩ woya ng'ombe, na nĩ wathiĩ nacio, na wacoka uga atĩ nĩ ngũtonga, njeterere ũguo nĩ tũgũto Nĩtũgũtonga. Tũgũtonga na ũthire na indo. Rĩu the same case with levy. Levy rĩ, makĩria mũno cioyagwo harĩa cikoragwo ciĩ very just nĩ hĩndĩ ĩrĩa ciretia magoti nyũmba cia biacara. Wanyita ũguo? Nyũmba cia biacara, tondũ nyũmba ya biacara rĩ, nĩ ĩra make profit, ũguo no wĩtia revenue rwa mũgũnda ũrĩkũ, na tondũ no competitive na nyũmba ĩyo rĩ, already nĩ ĩingĩrĩte market, no ũmĩendie anytime in the open market. So ũkona hau rĩ, hatirĩ na harĩ na gathĩna ka rĩrĩ, angĩkorwo nĩ residential area andũ maraikara, mũndũ araikara na ndũrĩ biacara ũrahũra, tondũ kũrĩ gazetted areas, Kĩrĩrĩcũa, Lavington na kũrĩa kũngĩ, nĩ kũu nĩ andũ maikaraga, na andũ acio no marĩhaga igoti ĩna njĩra ingĩ. Andũ acio no ngari ciao irarĩha magoti, andũ acio no maragũra indo supermarkets makarehe mbeca, ũngĩcoka ũmakinyĩre nyũmba ciao nĩ ũndũ wa kĩ? Rĩu it's all about justice. Rĩu wakinya mĩgũnda-inĩ rĩu ĩrĩa ĩraikarwo nĩ andũ, ũkĩmenyaga atĩ mĩgũnda productivity yayo nĩ ĩthiĩte thĩ, wakorwo nĩ ũhoro wa agriculture, nĩ ũramenya nĩ ĩthiĩte thĩ ũguo, chances atĩ harĩ indo harĩ andũ 18 matikũhota kũrĩha are very high. In other words, sooner or later, twaingĩra into business ya kũ differentize andũ, gũtunya andũ property kĩ ciao. Hau niho tũraria ũhoro wa kĩrĩa mũndũ ũrĩa ũradesignĩte bill ĩno. It is true, wathikĩrĩria mũnene wa bũrũri ũrĩa araria, he meant well, na warora logic yake, he really meant well, tondũ kĩrĩa arendaga nĩ tũtige kũrĩhaga 1.2 trillion Kenya shillings every year ĩ cia income itũ on account of paying debts. Ũguo arenda kũ reduce debt nĩgetha tũtigwo na kĩ na mbeca citũ. No noguo ndagĩtarĩ akĩenda gwĩka surgery akoragwo na goodwill, no angĩũka na ithanwa, harĩa gũka na indo iria ciagĩrĩirwo kũhũthĩka, harĩ na thĩna hau. Ĩ tondũ goodwill no nginya ĩtuĩke matched na intelligence na ĩna maũndũ mangĩ ta macio, tondũ ũngĩthiĩ gwĩka surgery na ithanwa rĩu hĩndĩ ĩno, rĩu bill ĩno rĩ, ĩrekaga surgery na kĩ? Na ithanwa, tondũ nĩwona maũndũ marĩa mothe describagwo nĩ mũthũngũ as messy. Ĩndĩ surgery with an axe is messy, na ndĩngĩkorwo ĩ ĩkĩget any accreditation from anybody. Yes. Okay, haha nĩ marahũrwo makobi nĩ tondũ wa gũgĩciria kũ withdraw. No in the first place nĩ mangĩrambĩte nĩ moke na njĩra njega ona makĩrehe anything na matingĩkeo nĩ tondũ andũ nĩ marakara. Gwĩkaga atĩrĩrĩ, maica-inĩ rĩ, Ũngĩanjia gũ create woneke wĩ mũru, ona ũngĩka wega atĩa itũra-inĩ, andũ moragia kaĩ mũndũ ũyũ oima kũ. To an extent, nĩ hĩndĩ ĩrĩa twanjirie kũmarĩria rĩ, tũkĩmera maratũtahĩkĩra iratũ rĩ, nĩ mangĩathikĩrĩirie. Tondũ gũtirĩ ũndũ mangĩ introduce ũmũthĩ woneke wĩ mwega ona atĩa. And especially handũ ha magũka gũ collect mbeca cia mũndũ, there is no way ona mũndũ angĩ reason. No igua reason ĩyo ndakũhe. Mũkenya rĩu ona ũrĩa ũrathikĩrĩria nĩ aroria kamũndũ kenao. Tondũ mind nĩ mamĩspoilire completely. Na nĩguo ndaigua niĩ ndakwĩrire haha na ngĩkwĩra hakuhĩ maita matatũ. Na ngĩana na ngerekano ya Nebukadnezar. Nĩ akinyire handũ akĩrĩa kĩ? Nyeki. Akĩrĩa nyeki. Onao ngĩkwĩra nĩ makũrĩa nyeki. Na matirĩ maraciria nĩ magũcirĩa. Nĩ magwĩka atĩa? Nĩ magũcirĩa. Nĩ wĩtima kana nĩ thangari? Gwakwa kwanyu nĩ mũraga nĩ wĩtima. Ora nyeki. Gwakwa kwanyu no itũ nĩ thangari. Nĩ magũciria because Ngai ndendete mũndũ proud. Na kĩrĩkanĩro kiugaga pride comes before a fall. Yani mwĩtĩo ũkaga ũtigĩtie hanini wĩke atĩa? Ũgwe. Na gũtirĩ mũndũ mwĩtĩi ũtũraga reke ngwĩre. They all die young. Othe makua young. Na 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 ona rĩngĩ ũhe kamweke njarĩrie president witũ. President ona wĩ na ngundu iria igana atĩa yumĩte haha nginya Timbuktu na andũ arĩa me magũthiũrũrũkĩte nĩ a David D. Ta rĩu ndonire andĩka ũndũ mũru mũno wa kũruma andũ. Ihinda-inĩ rĩrĩ andũ othe mararigwo ũrĩa gũgũthiĩ na mbere tondũ ciana icio nĩ irekire wega mũno. Nĩ ũkũririkana tũtũire tuga maũndũ marĩa maroigire na mareherio na mbiru ireherio yothe. Oh, yeah. Ithuĩ tũtimwe tũtũire tũmũire tũmeraga matingĩrathikĩrĩirie nĩ wana ũcio wao wa kwĩyenda na pride. Rĩu ona mbiru ta ĩno makĩrehe gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩthikĩria ona gũtirĩ mũndũ ũngĩthikĩria ũguo ndĩroiga akuna nĩ tondũ marathoma kĩ harĩa haroiga kĩ ũrĩa mũndũ arenda Oh, yeah. erwo tondũ andũ arĩa maramĩrehe they have no goodwill nĩyo ĩtagwo moral authority matirĩ nayo nĩ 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 kuo atĩa nĩ thuru na makwenda mamĩcimbĩre mũno na Ruto please please ũrore ũrĩa ndĩi arandĩkĩire andũ ira. It is time ũmũbute wĩra kago kago koimĩte kũ na kwĩna kwĩna advisors aingĩ ona professor professor Peter Kagwanja haha next to me na nĩ advisor mwega wa thirikari. He's been an advisor. No agũteithie mũno William. Na akorwo nĩ Kimani Ichung'wa na acio angĩ, wũi andũ aitũ. Nyeki nĩ mũkũrĩa mwaga gwĩtiga mwaga gũtiga mwĩtĩo ũcio wanyu. Tondũ ndaiguire agĩtũruma akiuga ũguo tũkũgakũra ige kĩne ta, ta marebe. So the point is biri ĩyo rĩ ĩrahũrwo rũhĩ mũno tondũ nĩ nĩ proof mind-inĩ ya andũ ya andũ mena maratũtahĩkĩra atĩ maroiga kĩ mĩgũnda nĩ gwĩkwo atĩa nĩ nĩ kũrĩhio. Ah, mbeca ciaingĩha nĩ ũgũtunywo mũgũnda. It's a very nice story. It's a very nice story nĩgetha wonanie atĩrĩ mũndũ ũrĩa nĩ kĩ nĩ mũru mũno. Rĩu gũtirĩ kĩũndũ mangĩ introduce kĩoneke gĩ kĩega nĩ mũkenya. Oh. Ĩĩ. Aya, thank you. Tũrathiĩ oro ũguo twĩroreria bũrũri ũyũ witũ na tũrainĩte rũrĩa rwa Kamaru. Nĩ ithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ aya. Na rĩu to inyuĩ mwakĩrĩ kuo. Ithuĩ twarĩ kuo. Bũrũri ũrona ma Gen Z nĩ maraumĩrire professionally ta na umĩri mũnene mũno makĩria. Ũkĩhũra ndurumeni maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere for the last one week ona tũtigũthiĩ mũno. Na tũcoke tũthiĩ he address ya president ya hwaĩ. Ũrona tũthiĩte atĩa? Mbere mbere twambe tuge atĩrĩrĩ, Ruto nĩ atũcokia handũ twaimĩte, gĩkĩnga twaimĩte, tondũ ũhoro ũyũ wothe nginya ciana kumĩra na maũndũ macio mokĩte marehetwo nĩ IMF na World Bank. Na nĩ tũkoretwo na marũni maingĩ mũno kuma tene, tondũ twĩna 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 rũni tũrarĩ na rũni rwa Thika Highway, twĩna rũni rwa bypasses na marũni ma mabarabara maingĩ mũno. Tũgacoka tũkagĩa na rũni rwa expressway, ĩno nĩ expressway rĩu ya gũthiĩ Nairobi nginya Mombatha na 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 SGR na maũndũ macio mothe. No rĩu tondũ nĩ ũrenda tũbeca twa kũrĩo nĩ nĩ andũ, tondũ indo ũngĩrora mũno mũno mbeca iria ciumaga na West Ciothe nĩ cia kũrĩa kana cia mabiacara, gũtirĩ kanyamũ ũngĩonania ũguo. China nĩ ĩtũhete rũni rwa 5.7 billion Kenya, kĩrĩa billion dollars. Icio nĩcio ciao, na out of those nĩ ũgũtara Thika Highway, super highway, nĩ ũgũtara SGR, nĩ ũgũtara expressway, right, nĩ ũgũtara nyamũ ĩno bypass, southern bypass na northern bypass. No njĩra mbeca iria ithiĩte, na that is only 17% of our debt, 17% of our debt. Warora ici nacio 83% ciothe cia World Bank na IMF na Eurobonds ti cia kĩndũ kĩngĩ, ciĩtagwo balancing ya budget. In other words, ũrathiĩ Equity gwĩtia mbeca cia kũgũra nyeni na kũgũra thũkũma na kĩrĩa kĩngĩ, tondũ that's what it means. Rĩu nĩ ũndũ ũcio gũtuĩka atĩ tũkinyĩte haha tũkinyĩte nĩ ũndũ wa thirikari kũigua ĩna roho mũnene mũno wa kũrũmĩrĩra ũrĩa ĩrerwo nĩ World Bank. World Bank ĩkĩra Mheshimiwa Ruto atĩ ruo rũrĩa ũkũigua nĩ rwa mũndũ agĩciara, ũguo nĩ ũgũkorwo na karuo nĩ ũndũ wa mbiru ĩno, no karuo kau rĩ, nĩ gegũcoka gathire. Ũmĩrĩrie, nĩ ka medium, maciaro nĩmo mega. Rĩu nĩ waigua, rĩu ũkaheo kĩrĩra nĩ andũ matarĩ ho. Wacoka warora timu ĩyo ya areta ĩretwo ya advisors ciake, acio mwathi araria ũhoro wao, matirĩ ũndũ ũngĩ moĩ tiga ũguo mararia haha. By the way, tondũ tũgĩthomete na waingĩ mũno rĩo metagwo neoliberals. Neoliberals nĩ andũ die in the wool Europeans, maũndũ mao nginya mathukuru marĩa mathire na maũndũ mothe, na nĩ mwĩkĩrĩte handũ harĩkũ hau kuma treasury nginya kũrĩa kũngĩ, atĩ ndarĩ mũndũ wĩna nationalist thinking, ũhoro wa gwĩciria Kenya wĩ timu yake yake ya advisors. Maka nĩ arĩa metagwo dream team nĩ hĩndĩ ya Moi, ti hĩndĩ twambia mbere twambĩrĩria kuona dream teams igekĩrwo ha hau, makoiga World Bank ũguo rauga nĩ wega, ũngĩgarũka na gũkũ ĩ ũguo World Bank rauga nĩ wega, ĩ ũguo IMF ũgathiũrũrũkĩrio nĩ maũndũ, ũkaru senses. Nĩkĩo ũraigua kĩũria atĩrĩrĩ, where were you tũgĩgakinya haha? Ĩ tondũ that's what is worrying people. Na nĩ ndĩrauga ũguo nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ, it's not about what has been done, ti ũrĩa gwĩkĩtwo na ti ũrĩa gũgwĩkwo, it's about kĩndũ gĩtagwo credibility, kĩndũ gĩtagwo trust. Oh, yeah. Atĩ niĩ no ngwĩhoke? Acha, niĩ gwaku ndingĩkoma itarĩ na mũbuto, tondũ ndiũĩ kana nĩ ngokĩra kana nĩ gũgakĩa ndĩkĩ ndĩ kũu. Ũguo niĩ gwaku ndoka ngomaga na kĩ? Na mũbuto. Niĩ ndingĩka atĩ rĩu nakinyĩte hau atĩ Kenyans matingĩkoma matarĩ na kĩ, matingĩharĩria gũkoma toro mũmatu. Rĩu tũrathiĩ ũrĩrĩ na kĩ? Na mĩbuto, tondũ wake tũtira trust arĩa mareka atĩa. Rĩu nĩguo ũronire interview ĩyo ya Hawaii. Ndĩraririkana mũndũ gwĩtwo Pius Nyamora 1991 1992, andũ matiaminĩte Moi ona hanini atĩ no etĩkĩre nginya gwĩtĩkĩria gĩthurano. Rĩu nĩ akĩmũcorire the first time cartoon ya president arorete na gũkũ na thurarĩ ya Kenyatta, nao aya a Kibaki na Matiba na arĩa angĩ marĩ raini-inĩ metereire mũcinga wĩke atĩa, ũrathũke mateng'ere. Tũgĩeterera mũno tondũ tuonaga Pius Nyamora gũtanatuka nĩ egũkorwo aikio ngono, tondũ nĩguo gwakĩhanaga. No mũthenya ũcio ũngĩ andũ makĩona ndanaikio ngono. Nation na ngathĩti iria ingĩ igĩcora Moi rĩu na ũrĩa ahana ĩyo, makĩambĩrĩria kuma hĩndĩ ĩyo Moi akĩambĩrĩria gũcorwo kuma hwaĩ ona television live ĩroreirwo nĩ andũ othe. Arerirwo nĩ journalist atatũ most venerated amongst us atĩ, "We don't believe in you." Ngeciria handũ hau rĩ harĩ na thĩna. Nĩho rĩu hau nĩho ndĩroiga atĩrĩrĩ, the future of this country is not about what we do, it is about how we restore trust, ũrĩa tũgũcokia ũhoro wa kwĩhokwo. Tondũ it's not even about the 2027 election, it's not about the 2032 election, it's about the moral basis of our society. Bũrũri witũ ũcokerere Ngai na maũndũ marĩa Ngai endaga meke atĩa mekwo, tondũ rĩu harĩa twakinya nĩ atĩ ona ũngĩka atĩa wĩ hau, that kind of feeling ya andũ ũrerwo atĩ nĩ ũrahenania, andũ tũramĩonaga social media. Ĩcoke yũke mainstream media, three prominent journalists moige tũtirakwĩhoka. Oho. Tũrĩ hau, mũthuri ti Alex Mwathi, before gũthiĩte ũrĩa gwathire, before bunge ĩtharĩkĩrwo, before president arege gwĩkĩra watho ũyũ kĩrore, ĩ tũkĩambĩrĩria harĩa mathũgũta mokire manenehete mũno makĩria na mage mwĩhoko totally na president. Mudavadi nĩ arĩtie na nĩ twarĩtie haha. Mudavadi ariugire atĩrĩrĩ, bill ĩno no nginya ĩhĩtũke thĩinĩ wa bunge, ĩngĩaga kũhĩtũka ĩgũkorwo ĩhana ta a vote of no confidence. Nĩ yakĩhĩtũkire mbunge, yathiĩ gwĩ president akĩaga kũmĩkĩra kĩrore, nĩ kuga atĩa? Okay, ũririkane we nĩ mararuta wĩra na Ruto nĩ tondũ nĩwe nĩ second deputy, prime cabinet secretary. Rĩu ona maobici marĩa marakanjwo nĩ obici ya mũtumia wake. I don't know, I think meciria ma gũcia andũ macagũraga nĩ magũrũkaga maimagwo nĩ gakoma. Prime cabinet secretary ũrathondeka obici yake eke atĩa? Mũtumia wake eke atĩa? Ekĩre Kenya atĩa, honestly, na mbeca citũ? Ah, maũndũ mamwe me thoni mũno, nĩ thoni actually, tuge nĩ thoni. Ah, andũ agima makwaga gwĩciria, nĩ thoni, nĩ thoni. Rĩu we nĩwe mũnyi wake yarĩ, meaning atĩ arĩa maga kũhĩtũkia nĩ kuonania monania vote of no confidence, tondũ nĩwe wĩkĩte atĩa, ũmĩtindĩkĩte, which was a wrong statement, tondũ nyamũ yagĩrĩirwo gũkorwo ya treasury ĩtwarwo bunge, bunge marĩrĩrie, ĩhĩtũke kana ĩgwe, ĩcoke kwĩ treasury. Ĩngĩagũire ĩgũcoka gwĩ treasury, na harĩ na thĩna tondũ nĩ towards the end ya kĩ ya mwaka wa thirikari. Rĩu no mwekire ũguo marekire, morie supplementary budget. Ah, ũngĩthoma mĩario ĩyo nĩ kuonania vote of confidence ndiekire atĩa, ndiaingĩrire as ũrĩa oigĩte. No kĩũria kĩrĩa kĩnene na ngwĩciria nĩkĩo niĩ ngĩkorwo ndĩ na bata nakĩo nĩ meciria maya ma andũ gũkorwo na gĩthũngũ tuga full of themselves, atĩ twanjirie kũmera mweri wa 3 atĩ bill ĩna kĩ? Ĩna thĩna. Ĩna thĩna, na tũka highlight issues tondũ nĩ tũrathikĩrĩria FKE, nĩ tũrathikĩrĩria KM, nĩ tũrathikĩrĩria andũ arĩa angĩ, andũ a biacara ũrĩa maroiga, tũgakorwo na kamweke ga gũka gũikara tũkamera, makaga kũigua. Na hau nĩho ngwĩria harĩa pride ya njagia. They're so proud mationaga kĩũndũ gĩkĩ gĩkĩka going forward, tondũ ningĩ nĩ wamenya hĩndĩ ĩno ya gĩthurano nĩ macagũrirwo na makĩingĩra na ũru mũingĩ mũno, ũru mũingĩ ũingĩ mũno, nĩ tweka atĩ nĩ twacindana nĩ ithuĩ Twashinda. na nĩ ithuĩ twĩho na nĩ ithuĩ mũgũtũtwara kũ? Mauga nĩ twacinda kĩ? Nyamũ icio cia thirikari. Kĩrĩa system ciothe cia System. thirikari twacinda, nĩ ithuĩ twĩho. Makĩriganĩrwo atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ mũno nĩ atĩ atumia a Central Kenya nĩ mainaga tũgokĩra tene, tũgokĩra tene, tũgathure kĩ? Tũgathure Ruto kũrĩa gĩcagi. Rĩu mũndũ mũgĩ rĩ angĩacokire gĩcagi ere atumia acio nĩ thengio mũno na anjie gwĩka atĩa, gũkorwo na relationship ĩyo. Gwĩciria nĩ Gachagua ũrorio kana aragwetete na aragweta ũndũ mũritũ mũno. Arauga atĩrĩrĩ, tũgĩka campaign rĩ, twaragia na andũ one on one na nĩkĩo matũcagũrire tũ twarĩ on the ground tũkĩaria nao. Kaĩ twakĩigire atĩa matũcagũra tũkĩeheria kũrĩa marĩ nginya tũthiĩ kũmeta tũthiĩ na "I have no business with villagers"? Nĩguo ũhoro ũcio, "I have no business with villagers." Villagers. Ithuĩ nĩ twathiĩ kũrĩa twamera atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ hustler na ithuĩ tũkũruta na nyamũ ĩtagwo bottom up, tũmue na igũrũ. Twacoka twathiĩ twaiya mbeca, tuka kũrĩ o hustler acio, twamarutĩra mirioni mĩrongo igana 2. 2 ciĩ makũnia mbeca, o arĩa twĩtaga kĩ hustler, kwĩonania kĩ ithuĩ nĩ twakinyire. Twĩna indo Inyuĩ rĩu. Mwarĩ akĩgu mũno gũtũcagũra, tondũ inyuĩ mwacagũraga hiti ĩrĩa ĩramũrĩ wanjagũra ngũtũra ndĩ vegetarian ndikamũrĩa. Nĩyo hiti twekire atĩa, twacagũrire, na hau nĩho ngerekano kĩ Ĩrĩ. ĩrĩ mũndũ witũ. Aya. Professor, tukiongerera hau mũthuri ti Mwathi arakiuga Na nĩ agweta deputy ũrĩa mataroneka ta mara tarĩu ũngĩrora kuma maũndũ ma hĩndĩ marayumĩririe rĩ, first of all arutire pressure yake kũrĩ andĩki a mohoro, president rĩu nake deputy akĩruta yake, na maũndũ macio matikoretwo magĩtwarana. Ũhoro wĩgiĩ abductions iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere, andũ gũkorwo makĩũragwo, na maũndũ macio nĩmo marĩ commitment nĩ tohete mũndũ kĩndũ ũgacoka maugĩte tũtikona tũtigeka ũndũ ta ũyũ rĩngĩ, ndũkoneka thigari nĩ yakoretwo ĩkĩte 1 2 3, ithuĩ tũrĩ atheru mũno, na kũroneka ta ngwatanĩro yao ĩrathiĩ na mbere na gũtharara. Mbere mbere no nginya ĩngĩrathararire, na ĩgũtharara nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ciĩranĩro iria ciĩranĩirwo itinahinga kana itirahinga. Ũguo Rigathi ndarĩ na choice at all, either aikare hau ahĩe na acure kana ehere na njĩra ciake. Tondũ Mount Kenya nĩ region ĩmwe ya iria ciaikĩtie kura mũno kũrĩ Ruto, ũguo nĩ region iria ciretereire gũteithĩka na mvumo ũrĩa ũgũka wa bottom up. Na less than 2 years into the system, gũkoneka handũ ha gũthiĩ na igũrũ tũracoka na thĩ. Na makĩria mũno maũndũ marĩa marathũka mũno marakora andũ a Mount Kenya, nginya tũkambĩrĩria gũthekererwo nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ mĩena ĩrĩa ĩngĩ yothe, gatuĩka ehe mwaikirie na tondũ ndũrĩrĩ icio ingĩ nacio nocio cihetwo itĩ iria ciĩna nyama. Mwena ũrĩa mbũri ĩnoreire harĩa gĩthũri ĩkomaga nayo nĩo mararĩa, aya angĩ nĩ njaguti cia gũtaha maĩ igĩkaga atĩa, ikĩhĩhagia marigũ arũme marĩe. Rĩu nĩwona ũhoro ũcio, rĩu andũ makambĩrĩria kũrakara. Ũguo nĩ ũkũ-understand harĩa Rigathi aroiga, tondũ rĩrĩ, either ũkorwo na mbũri ciaku kana ũkorwo na hiti, no nginya ũngĩ make choice very clear. Na tondũ rĩu ũguo mwathi arakiuga andũ kahinda gaka andũ marĩ na wĩtĩkio atĩ hiti biũ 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 nĩ ĩgatuĩka vegetarian na nĩ tũgakorwo ĩkĩrĩa thũkũma, ĩrĩe managu Ndĩkarĩa nyama. Na ĩrĩe terere. Ndĩkarĩa nyama rĩngĩ. Ndĩkarĩa nyama rĩngĩ. Na rĩu nĩ ĩratwĩrire rĩ barigici rĩranĩra ndikarĩa kĩ nyama rĩngĩ. Rĩu ndĩrĩaga marũtũ, matuma kwoma mũno, ngarĩa mahuti ma mĩanga. No indo ici ingĩ ciothe ciĩtagwo nyama nĩ ndigĩka atĩa rĩu rĩ, ona gũtatukĩte kambĩrĩria kũrĩa tũcaũ, karĩa kau, karĩa kau, kũrĩa karĩa atĩa. Rĩu mũndũ gwĩtwo Rigathi ndakĩrĩ na choices, no na nĩ ara ngwĩciria ngathĩti-inĩ ya ũmũthĩ nĩ atarĩirie wega mũno, akoiga ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ wa kerĩ, na ũyũ nĩ wa expectagwo, gũtirĩ mũndũ weciragia atĩ nĩ gũkagĩa na handshake gatagatĩ ka Ruto na Raila, na gũtirĩ mũndũ wehokaga atĩ ona rĩciria rĩu no rĩingĩre hakiri-inĩ cia thirikari ĩyo, tondũ rĩrĩ, mahĩtia marĩa Uhuru arekĩte nĩ marĩkũ? Tondũ Uhuru mĩaka ĩyo yake yothe 5 kuma 2018 nginya 2022 aroigaga oro ũndũ ũmwe: kĩmũndũ gĩkĩ ndakĩrehe haha nĩgetha bũrũri ũrũgame, nĩgetha mũhote kũhũra biacara, nĩgetha mũhote gwetha indo cianyu kũrĩ na thayũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa gĩtarĩ haha gũtirĩ na kĩ na thayũ. Nĩguo Uhuru augaga, na andũ amwe magetĩkia, angĩ makoiga acha, to nginya ĩkorwo tũgĩtũnie tũke kĩreru gĩtire gĩkĩonga. Rĩu ũguo rĩu thibirĩti yarĩ ĩrĩkũ ĩyo? Rĩu we nawe nĩ wacoka wamũre wamũrehe, impact yayo nĩ ĩrĩkũ? Kuma hĩndĩ ya Kibaki wa introduce opposition into the government, ĩrehaga nyamũ ĩtagwo conflict of protocol, tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwarũgama uga nĩ ũkwenda introduce mũnene wa bũrũri rĩ, conflict ĩkoragwo ya principal waku in negotiations na principal, deputy principal waku gĩceria. Rĩu hĩndĩ ya Kibaki kwarĩ na thĩna mũno hĩndĩ ya ĩno nusu mkate, tondũ no nginya Kalonzo angĩetheirwo kũrĩa gũthiĩ thigũkũ ĩmwe nĩgetha Raila amũ introduce Madaraka, nake Kalonzo amũ introduce Jamhuri. Ĩyo ĩtagwo conflict of protocol. Rĩu nake hĩndĩ ĩrĩa Raila araingĩrire, mũndũ wa mbere kwamba kũringwo ararĩ Rigathi. In other words, ofici yake nĩ ceremonial, tondũ ofici ĩrĩa substantive nĩ yao, nĩ ya Raila. Agakĩũria atĩrĩrĩ, tũkĩrũa na kũrĩa gĩthaka-inĩ kũrĩa tũrekaga rĩ, ũyũ arĩ kũ? Tondũ nĩ wamũrehe mĩaka 2 ĩtathirĩte ambĩrĩrie kũandamaini, no ũkambĩrĩria kũigua nginya magathĩti-inĩ mũndũ gwĩtwo Rigathi nĩ ambĩrĩria kũnegena kana kũhũrwo ati nginya maũndũ mangĩ atoigĩte magatuĩka amplified, agacoka akombanĩrwo. Na hau nĩho ararehire thĩna. Nĩombanĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Raila, nĩoka nĩacoka nĩombanĩrwo nĩ Mudavadi, right? Wetangula akĩrĩ kũrĩa mbunge gũtikĩrĩ na ũhoro mũnene ĩ, no rĩu haha ũkona nginya maũndũ marĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩka marĩa mangĩmũhe prestige kana ya gũthiĩ kũndũ nĩ mambĩrĩria gwĩka atĩa, kũrehe thĩna. Nĩ kũririkana January 2023 nĩguo kwarĩ na nyamũ ĩrĩa ĩtagwo special order number one ĩrĩa yageririe kũ divide responsibilities nĩgetha ndĩgathiĩ aheo ciake no aheo ciake. Already kwarĩ na tension nao na Mudavadi, ũcoke wongerere Raila ha handũ hau igũrũ. Rĩu nĩ ũndũ ũcio ũkona atĩrĩrĩ, kĩrĩma kĩrambĩrĩria gwĩciria. Nĩ njugĩte haha Rigathi was given harĩa tũroimĩte na Uhuru na andũ arĩa makĩrete was not the most likely person wa gũtuĩka atĩ no atuĩke kingpin wa kĩrĩma. No ũmũthĩ nĩ ũndũ wa marakara marĩa marĩ na andũ, Rigathi ndũngĩmwenyenyia Mount Kenya. Na niĩ ndiũkĩũĩ ũrĩa njaragia. Niĩ ndathiĩ gwitũ Mũrang'a tondũ ndĩrakĩrĩ Kangĩma na ndĩrarĩ kũu ndeka assessment on the ground, ndũngĩmwenyenyia nĩ ũndũ wa kĩ andũ aitũ mena marakara na nĩ mekũnyitĩrĩra mwana wao. Ndaiguire wa Mũcomba auga kaũndũ ndĩrakira ndĩroiga hĩ twakinya hau. Mũcomba oigire atĩrĩrĩ, wakorwo twaciarire kĩonje nĩ tũkuongithia gĩkĩ nĩ kĩonje gi gitũ. So it doesn't matter kana Rigathi na capacity kana na capacity, arĩ na leadership kana ndarĩ na leadership, nĩ witũ. That's where nationalism has reached. Na wathiĩ Mombatha, ũthiĩ Lamu, ũthiĩ kũrĩa kũngĩ kũrĩ na andũ aitũ, ũrĩ na ciana ciakwa na kũu niĩ ũraigua nĩguo marakwĩra ũguo. Naho hau nĩ twakinyũkia ikinya rĩngĩ rĩu tũrarĩ narĩo, tondũ rĩu kuma haha nginya tũthiĩte ndigwĩciria UDA ĩna any foothold kũrĩa gwitũ. Ũguo mũndũ ũraugaga nĩ ekũrũĩra gĩtĩ kĩu ahũthĩre mbeca ciake kũrũĩra nĩgetha atuĩke secretary general kana chairman, ũguo nĩ kũhanda kĩrĩa kũhanda thangari. No wendo ũyũ wa evaporate na ihenya atĩa? Tondũ wanjĩra atĩrĩrĩ, na nĩ ndonire karũmbo gagĩtongoria gakũrĩa Mũrang'a nĩ umanire. Rũkĩra tene, kĩra tene, tũgokĩra tene tũgathure Ruto. So soon, mĩaka ĩrĩ ona nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ gũthira. Ona ndĩthirĩte. Mũthuri ti mwathiĩ ona ti mĩthiru, nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ gũthira. Twĩna mĩeri 2. You see, nĩ kĩĩ gĩathiĩ na mbere? Wendo ũyũ wathiĩ kũ all of a sudden? Mũndũ akiuhana eciraga maica nĩ mathira. Ũkauha mũndũ ũkamũrehe mũciĩ, the moment akinya gwaku nyũmba, ũngĩaga mũndũ wa gũgũteithia mĩario akwĩre rĩu rĩ nĩ hĩndĩ wĩra wanjia ĩrĩa miuhĩrĩ-inĩ rĩ hatirĩ na wĩra. Ah, ah. To nake no araiguaga etereire kĩ mũndũ ũrĩa ũgĩka atĩa kũmũhua kũu nĩ arakũiga, nĩ araiga gĩkũtũ hakuhĩ no ekũigĩra nyũmba nĩ atuĩka kĩ mũtumia. Rĩu nĩ mwanjie gũthuthĩra na kũrutĩra wĩra kĩ wendo. Rĩu andũ aya rĩ ti mĩaka 2, ona no ĩkorwo mĩeri 6 ona mena mũnyaka, tondũ direction ĩrĩa ũgũthiĩ thutha wa kwanjia nyũmba yaku nĩguo kwĩ bata mũno na tũgokĩra tene. Mũndũ ũgwĩtwo professor nĩ akwĩrire Ruto athire maita 956 campaign Murang'a, Murang'a alone, na athiaga hĩndĩ ya thirikari ona atanjĩtie campaign official. Mwaka ũyũ athiĩte maita maigana? Last year arathire maita maigana? Meaning acagũrwo nĩ aluzire contact. Rĩu onire handũ ha gũthiaga Murang'a athiage kũ na nja, to na nja nĩkuo kũrona kĩ kanyamũ gake gakĩ Ka ka mũndũ wa gatagatĩ. Trip ithatũ per month. Mweri, yes. Mĩeri 18, three trips every month nja ya Kenya. Almost 70, the 68 Nĩ kuga atĩrĩrĩ, trips. Kwĩna breaking news wiki ĩno, no makamwĩre breaking news, Ruto spends 2 weeks in Kenya, tondũ wiki ici igĩrĩ cia thũgũthũgũ ĩno rĩ ndathiĩte, ona wiki ĩno ndagũthiĩ. Koguo gĩkinya end of this week wakona breaking news ingĩ, Ruto spends 3 weeks in Kenya for the first time. Rĩu korwo thabarĩ icio imwe aracitwaraga Mũrang'a rĩ, Nĩ angĩra understandaga maũndũ marĩa mekĩkĩte. To an extent, hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ arutire speech yake na akĩ blame mũno nyamũ ĩtagwo NIS na akĩ blame mũno specifically Nurdin Haji, na andũ arĩa mamũbriefĩte matiamũbriefĩte wega to moigire atĩ ũrĩa nĩ incompetent. Haji atanatuĩka director wa NIS rĩ, nĩwe warĩ kĩ? DPP. Kĩrĩa, director of prosecution, na ndavutirwo wĩra. Mini ekire atĩa? Nĩ arutire wega na we talked about kũrutĩra wĩra wa thirikari, that was kũmanyita tondũ nĩ kũririkana nĩwe wanyitithirie Rigathi, but hĩndĩ athire interview na whatever rĩ, nĩ ahĩtũkire na akĩappointwo. Maũndũ mothe marĩ against him, no nĩ ekire atĩ nĩ ahotire kũappointwo. Rĩu ũrĩa rĩ amũ blame ndoiguĩte rĩ, ũngĩkorwo atĩa nĩ ũkũmenya ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na ũrĩa ũratogota angĩkorwo mweri maita matatũ wĩ Italy, wĩ Switzerland, wĩ America? Kũu nĩ ũĩ maũndũ ma America gũkĩra mu America na gũkĩra maũndũ maku ma mũciĩ. Don't blame others. Rĩu rĩ, wendo ũrĩa wa tũgokĩra tene rĩ, hau nĩ wagĩire heho tondũ harĩa gĩtanda rĩ, nĩ worire, ndwĩkaga atĩa, ndũthiaga gwaku. Rĩu nĩ tawe na ningĩ fortunately rĩu ũkorwo ũigĩte mũtumia waku kũrĩa ngwĩraga kũrĩa Mũrang'a metumi ndigi magũrũ, nawe ũikaraga kũ gũkũ na haha rĩ, nĩ ũreteithia ũrĩa ũreciria nĩ agakũhe gĩtĩo. Aca. Eh, hoima. Ona gũtuĩkaga nĩkĩo athuri a tene makuaga narua, rĩu anga nĩ maraikaranga tondũ gũtũra Nairobi ũrutaga wĩra ũguthũkaga Friday na Sunday morning na kerere nyingĩ mũno, ũgacoka kĩ Nairobi. Nairobi. Waritaya. Rĩu ũgathiĩ kũrĩa. Ũgathiĩ kũrĩa ũkanjia kuona atĩ haiya nĩ kwagĩire ng'ombe, nĩ kwagĩire ngũkũ, ũkanjia kũmera ũrĩa magwĩka ng'ombe. Rĩu mũtumia tondũ nĩ ogĩ mũno rĩ, ndagũkwĩra atĩrĩrĩ, kĩrimũ gĩgũtũire kũ. Rĩu no ũrĩa wothe waheana instruction gũtirĩ ũgwĩkwo. Ũtakĩũĩ nĩ instruction ũraheana na ndũĩ na nĩ moĩ nĩo makũri mekire atĩa. That is what has happened. Nĩ woiha mũndũ na nĩ weka atĩa, nĩ wamũbacania. Ruto did exactly that. Rĩu ningĩ athiũrũrũkwo nĩ imwana ici iragĩire indo o rĩmwe. Ndĩraririkanaga ira kĩrĩa mũtumia wĩtagwo Manga akĩinia kĩrĩa ngwĩraga na ngari ya milioni 40 atĩ nĩ ndagũra social media nĩ Ngai. Rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ, ũrĩa tũraga Kenya nĩ ũĩ andũ ta James Mwangi, mũndũ wa etagwo cooperative, etagwo atĩa? Mũriũki. Mũriũki, mũcara wao rĩ, wekĩra bonus na nyamũ icio ingĩ ciothe rĩ, mathondekaga mbeca icio na mweri ũmwe, one month. Na makĩria. Kĩ one month. Rĩu nĩ ũrĩ wamona makĩinia kĩrĩa gũtuonia nda kũrĩ kũrĩa nĩ kũiya ũiyĩte, nĩ ũrenda gwĩtĩĩra andũ arĩa angĩ. Ndũthithinĩire. Ndũthithinĩire tondũ ũngĩtĩ gũtirĩ mũndũ wĩtĩagĩra indo cia gũthithinĩra. Oya, sure. Cia werere icio ciĩkaga atĩa? Ici. Ciĩtĩagĩrwo hau nĩho tũgokĩra tene yareire thĩna tondũ nĩ waiha mũirĩtu, nĩ wamũrehe mũciĩ, nĩ atuĩka mũtumia, handũ ho mũtĩkĩre kĩa nĩ wathiĩ na kũu gwĩka atĩa, ũmaraya kwerera. Kadogodogo. Na ndogodogo Peter nĩ kũrĩ na ũririkane ũguo Peter akuĩte tondũ nĩ important ngwete ũguo kĩba kĩaingĩra oigire tũgwĩtegemea na akĩra IMF. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo IMF mokaga every 6 months kũ review bũrũri hĩndĩ ya Moi na matũhe instruction ũrĩa tũgwĩka next na nĩtwetĩkĩrĩte bũrũri ndũngĩthiĩ na mbere. Kĩba kĩaingĩra oigire no mũtigũcoka gũkũ rĩngĩ in 3 years. We sponsor 90% of the budget. Tanyitĩrĩra ũguo ĩ, na ndwatuĩka no tũgokĩra tene amba ũtige. Nĩ twambe tũingĩrie nĩgetha tũcokererie kĩũria kĩu tũgũcokerio haha na tũranie atĩrĩrĩ, tondũ ma Gen Z maya nĩ moiga matirenda mũcemanio, matirĩ na atongoria rĩ, no nĩ maheana demand ciao rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Professor, tũgĩcokereria twambe tũingĩrie no mbere nene ngũririkanie ngũka na mbeca, na nĩ mbeca gũkũringana na ithandũkũ kana box ĩrĩa ũgũcagũra. Hinya *317 hash, *317 hash, ũtũme gatagatĩ ga ciringi 70 nginya 1000, ũcagũre box ĩmwe harĩ ithano, no wĩhotanĩre nginya 500,000. *317 hash, wĩkĩre ciringi 70 nginya 1000, kĩrĩa kwenda na kĩrĩa wĩnakĩo wĩkĩre kana ũcagũre box ĩmwe. Ngĩũka nĩ mbeca, ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũroka tũinĩkĩrĩrie ndereti. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma ĩmwe nginya ithathatũ. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu Hashtag Afro Monday, hashtag Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see, and let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. Hashtag TBT Thursday. Nĩguo wa gatano tũgĩnĩkĩria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako is style. Cemani na Wanjikũ James aka Gordon Pineapple mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatũ nginyagia wa gatano thaa ikũmi cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Umako Nĩkĩ? Wagwo nĩ gũkorwo ũkinyĩte gũkũ thaa inya. Ngai ndĩaga ndangari. Reke ngwĩre mwaka ũyũ wothe ndirenda mũndũ ũkũni stress. Abohĩjio nĩ maku. Are we together? Ũramaanisha atĩa? Kĩnjũkĩre. Ndina mood cia gũkwarĩria. Nĩ gũte gũtheri. Niĩ Ndona nĩ ũranjagĩra kĩene. Nĩ maũndũ marĩkũ wambia? Bure kabisa. No ũraruma. Nĩ atĩa ũngĩka? Tumie kanua kau kaga gũtuire mata. Kaũkire kũnjirithia. Igua. Rĩu nĩ wambia gwĩkũa. Na mũcere korwo wĩ naguo we. Nĩkĩ wona niĩ ndeka? Ona bataire ũkorwo wĩkĩrĩte marinda we. We. Ũngĩrwo ũndũ ndũngĩigua. Nĩ ũgwĩbanga? Ndũkwenda mataro makwa? Ũrenda ndakare we? Na ndirege. Tondũ arakara wĩkaga atĩa? Ona ndũĩ. Niĩ ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga. Nĩ atĩ ũngĩ ũtangĩka we? Ruo akenda ngũteithie nakĩ? Niĩ ndioĩ. No menya kĩrĩa ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra. Wĩ serious? Nĩkĩ kĩragũthekia? That's nice. Kawagĩcheza. No nĩ wageria. Hii wĩ mũru. Kĩnyitanĩra na ithuĩ ngwĩraga wĩ mũndũ wa goro mũno we nĩwe gĩtonga gitũ na mũndũ ũmwe athiagĩrwo gũtuka etĩkĩra tũtirithanie. Mũndũ ũgwĩtwo atĩa? Aha. Nĩ tũ Thuita wa ngũi atĩ Naivasha karagita mĩtambo nĩ yũrĩte. Chamo nĩ ũrakĩigua? Karagita tũtironekana wega. Dan Wadu thengiũ mũno makĩria. Atĩ gũtirĩ mũnene wa Gen Z arenda gũcemania nao nĩguo tuga nĩke tũigue professor ũrĩa egũkiuga. Thengiũ Kevin mũnene ndakuona oro nawe wĩ mĩtambo-inĩ ngacokia ngatho mũno makĩria from Umoja. Araugire thank you mũno makĩria wĩ mĩtambo-inĩ. Aya, reke nyambe ngũrike ndĩna mbeca na kũrĩa thirĩ nĩ kũrĩha na nĩngwĩrĩire ndĩna mbia na tondũ nĩ ũkĩgeria mũnyaka waku box ciuma ithano ũcagũre ĩmwe ya icio ithano gwĩtũkĩra star 317 hash gatagatĩ ga ciringi mĩrongo mũgwanja na 1,000 nĩcio ũgwĩkĩra box ũcagũre ĩmwe harĩ ithano nĩgetha ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra nginya 500,000. Mũhotani wa ikereka rĩrĩa gwĩtwo atĩa? Mũhotani witũ. Hello. Hello. Zakaria. Ĩĩ nĩ ũthiũ. Kwerwo atĩa? Nĩ kwega mũno. Atĩ wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Ndũnyũ Njerũ. Atĩ kũ? Ndũnyũ Njerũ. Oh, Ndũnyũ mpya. Ĩĩ ni ndũnyũ mpya. Nĩ atĩa wĩkaga kũu? Wĩ thoko kana wĩ mũrĩmi wa mwena ũcio kana wĩ mwana biacara? Niĩ ona ndĩ mũrĩmi wa ndĩ ndakona ndaingĩra mũgũnda ĩ. Okay. Itũnya ndĩramatha. Oh. Ĩĩ ni. Ah, nĩ hega. Rĩu rĩ, Ĩĩ. nĩ ũiguĩte ũhoro wĩgiĩ box ciĩho ithano? Ĩĩ. Na nĩ ũkũgeretie kĩndũ. Ũgwĩkĩte atĩa na wahota na kĩ? Nĩ ngũthiĩte harĩa gwa star 317 hash. Ndacagũra box namba ithano. Hĩndĩ uma na mbeca cigana ũkĩambia? 220. Okay. Ĩĩ ni na ndona he kĩndũ ndatũmĩrwo. Box namba ithano. Ĩĩ. Yuma na kĩ? Yuma na 200,000. Ah. Rĩu niĩ ona ngĩtunyani haha rĩ. Ĩĩ. No kũgoca niĩ ndĩragoca Ngai. Nĩ ndakĩiguo na ũrugarĩ ũrĩa wĩnaguo ũkĩaria tu athuri aingĩ na July. Ĩĩ ni. Thengiũ mũnene wakwa. Rĩu rĩ. Ĩĩ. Ngĩria no nzizi na andũ akameme marathimwo mũno nĩ ũrĩa nĩ ũrĩa mainuĩte andũ aingĩ. Oh, amen. Thank you. Ĩĩ thengiũ mũno. Rĩu ndũnyũ ĩyo njerũ tũgeithanĩria mũno Ngũgeithania mũno kĩhumo. na nĩ tũkenaga inyuĩ nĩ inyuĩ itonga citũ. Nĩguo nĩguo. Asanti sana. Asante sana. Kuma gwĩ Zakaria ndũnyũ ĩyo waigua njerũ na ndĩkũraga ĩyo. Ĩtagwo nĩ Nyandarũa. Aya tũcoke gũkũ studio nĩgetha tũinĩkĩrĩrie mathandũkũ nĩo matigarĩte box maita merĩ o ithaa o ithaa rithaa rĩrĩ twaingĩra nĩ rĩa non season na rĩrĩ rĩngĩ nĩ egũkũnengera mbeca. Professor, nĩ twakiugire nĩ tũgokĩra tene na rwĩmbo nĩ rwakĩgĩire igũrũ no no tongoretio he karwĩmbo gathie nĩ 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 Sovinga ke rwĩmbo rũgwe igũrũ rwĩmbo nĩ rwakĩgĩire igũrũ no tũgokĩra tene na ũndũ wa kerĩ president aroigire atĩrĩrĩ let us have a conversation rekei twĩcirie atĩrĩrĩ rũni rũrũ tũkũrĩha atĩa ĩ tũgwĩka atĩa ĩ tũgwĩka atĩa majenzi maraugire tũtirĩ na mũtongoria ĩ mũkunanĩra njũng'wa now then tũgwĩka atĩa? Ngwĩciria kĩrĩa gwĩkĩte rĩ, thirikari nĩ yonete opposition tofauti, tondũ korwo andũ aya mararĩ na mũtongoria rĩ, angĩrĩ muone nĩ IMF, World Bank, akerĩrwo maũndũ maingĩ mũno, ũrĩa gũtwarwo kũrĩa ciana ciake gũthiĩ Harvard, ũrĩa gwĩkĩrwo maũndũ, tondũ nĩguo gũthiaga nĩgetha wendie haki kana igai rĩa andũ. Rĩu gũkorwo marĩ matarĩ na mũtongoria ũramenyeka nũ, hau noho hareka, tondũ nĩ ũkuona mũndũ ta Keter oiga ũrĩa aroigire kũrĩa Gĩthumo, tondũ we nĩ ararĩtie ũru, twarie ma. Oiga ũrĩa aroigire kũrĩa Gĩthumo rĩ, na nĩ mũndũ wa nyũmba, nĩ wona ũrĩa aragĩkirwo. Augire tangĩ mahiũ. Tageria kuga atĩ Gen Z kũngĩũkĩrwo ũmũthĩ gũtuĩke moiga nĩ Professor Kagwanja nĩ mũnene wao, ingĩthiaga na hutĩtie tĩri ta ngũkũ, ngũkũ icunjurĩtio. Rĩu nĩ ũndũ ũcio ngwĩciria marĩ na strategy ĩyo ya kũmenya atĩ thirikari ya mũthemba ũyũ ũngĩruta mũtwe nĩ ĩgakũrenga, ĩgatigĩra hau. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wa mĩario rĩ, nĩ mũgĩkũyũ oigaga ũthoni, mĩario mĩingĩ nĩ ũthoni ũgĩkua. Ũgĩkua. Ĩni, mĩario mĩingĩ nĩ ũthoni ĩgĩkua. Kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, nĩ moigĩte ũrĩa marenda. Nĩ moigĩte. Ũguo hatirĩ bata wa kĩ? Wa mĩario, tũkĩaria ũhoro wa ma. Tondũ maroiga atĩrĩrĩ, na maũndũ maingĩ mũnene wa bũrũri nĩ etĩkĩrĩte, to be honest. Tondũ wakorwo nĩ cio ngiri mirioni 700 cia first lady nĩ ireherire, second lady. Ya cia second lady magana maigana itũ nĩ ireherire, cia third lady magana maigana ũcio nĩ ireherire. Rĩu already hau twĩna third lady, rĩu twĩna birioni. Na ũmenye hau nĩ twa abolish maobici ma first child na third child na fourth child, tondũ irakĩrĩ o kuo. Oh, irarĩ kuo. Ĩni tũtia princess na princesses. Aya, ĩ. Irakĩrĩ oho. Yes, they were there. Na ti ũhoro wa kĩrĩa, na rĩu hau hagagĩthiĩ ũguo. Rĩu nĩ ũndũ ũcio tũkoiga atĩrĩrĩ, wa mbere mbere, mĩario ti kĩrĩa, mĩario ĩrĩa ĩho yagĩrĩirwo gũkorwo ĩho nĩ ya kuga atĩrĩrĩ, ũũ nĩ ũkũhoteka kana ndũkũhoteka, tondũ ciana rĩ, niĩ ndĩciĩte ciana, ciana citũ nĩ ciugĩte ũrĩa irenda, nĩ ithuĩ twĩtĩkĩre kana tũreke atĩa, tũrege. Ta rĩu marĩ na timetable yao, makoria ciana ici iroragirwo nĩ thirikari rĩ, na tondũ ikĩũragĩtwo nĩ thirikari, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkĩrĩ na bunduki tiga thirikari, gũtirĩ mũndũ wĩna mbure tiga thirikari, tondũ gũtinda ũgĩetha ũira. Rĩu kuga nũ ũramũragirwo kana aroragirwo circumstances ihana acia, ũyũ nĩ ĩretagwo nĩ mwathi mĩnyonyo, tondũ the truth of the matter is korwo mũndũ aringĩtwo mũguĩ No uge araringirwo nĩ mũndũ ũngĩ, no rithathi nĩ ya thirika Nĩ ya thirikari. Nĩ ya thirikari. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna right ya gũkorwo na kĩ na rithathi tiga ũrĩa ũhetwo marũa. Na ũrĩa ũhetwo marũa eka kaũndũ kau ũkona nĩ aragĩteng'erio. So rĩu ũcio nĩ ũndũ wa mbere atĩ nĩ matarĩirie nginya timetable. Nĩ maraheanĩte point 10. Ngwĩciria point ĩrĩa ĩna thĩna mũno harĩ niĩ, na njuge ũũ ndĩkie, ĩrĩa ĩna thĩna mũno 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 na ciana icio nĩ ciagĩrĩirwo gwĩcokera nĩ Ruto must go. Ĩyo ya Ruto must go matigane nayo. Na megũtigana nayo nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ mbere it is true that nĩ marucĩte confidence na matirĩ willing gũ support leader ũrĩa wĩho. That is true, no constitution itũ rĩ ndiarĩ na kĩrĩa nĩ ta contract ĩtarĩ exit clause. Wanyita contract yako atĩ nĩ ũga supply nyanya na ndĩrĩ na atĩ ũngĩga supply nyanya njũru rĩ tũgeka atĩa? Constitution itũ ndĩcirĩtie ũhoro ũrĩkũ? Ũguo ndĩrĩ na exit clause. Ũguo no nginya Ruto aikare hau arĩ nginya 2027 10th of August, angĩkorwo nĩ tũrenda bũrũri ũrũgame. That is a dilemma. Tũtirĩ na ĩngĩ. It is a dilemma. Wakorwo ti ũguo, kũgĩe na chaos, either jeshi ĩingĩrĩre kana structure ĩrĩa ĩngĩ mũgũka which is not based in the constitution, tondũ constitution ndĩna mechanism ya peaceful transfer of power between elections. Nĩ wona rĩu hau tũgagĩkorwo na thĩna. Tũgacoka tũgagĩkorwo naho mũico-inĩ rĩu jeshi ĩno jeshi ĩno Gen Z ndigwĩciria nĩ marorete hau mũno. Ngwĩciria guo mwena wa thirikari nĩ magĩrĩirwo nao kũmenya that there is that possibility atĩ no tũthiĩ njĩra ya Sudan. Tondũ nĩguo ndandĩkĩte Sunday, tondũ Sudan mambĩrĩirie oro ũguo, ciana cia university na atumia makiumĩra Khartoum, na matiumĩrire magĩthiĩ na ihenya, mambĩrĩirie 2018. By February 2019, by April 2019, April gwathũkĩte atĩ rĩu jeshi nĩ ya thirikari nĩ yaratha, tondũ jeshi nĩ yaumĩririo ũguo tũgũ twagĩka. Ĩkĩratha ciana nyingĩ mũno nginya rĩu andũ nao makiumĩra rĩu mĩciĩ yao, nginya arĩa akũrũ mataumaga mĩciĩ makiumĩra. Jeshi ĩkĩona nĩ gwathũka, ĩkĩoya thirikari. Ũguo nĩ Bashir, Emmanuel al-Bashir eherire. Ũguo tũkoiga atĩrĩrĩ, nayo thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũrora maũndũ marĩa ĩkũ give in kahora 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 nigetha tukinye harĩa 2027, tondũ for me the big big journey nĩ gũkinya 2027, tondũ tũtirĩ na alternative mechanism ya peaceful transfer of power. Oho. Mũthiti X mwathi na ihenya. Okay. Oh, one thing kũrĩ andũ maraigua matarĩ satisfied na nginya atongoria arĩa maravotire yes. Mũtino mũnyakarĩ kũkũringana na ũrĩa mũndũ aikarĩte rĩ tirĩ na IEBC thaa ici. Then mbeũ njĩthĩ nĩ aya president nĩ aretĩkĩrire some of the things toguo professor oiga, ona ma CS nĩ augire ndeto ĩyo nĩ ariganĩirwo nĩyo, rĩu ndararota nao, nĩ augire rĩu nĩ maikare. Ĩĩ, nĩ mũthiru ũcio. Nĩ ageretie kũ meet some of the demands. Andũ no kũrĩ andũ marakĩigua matirĩ na confidence, tũtirĩ na IEBC. Even moving forward na crisis ĩno ĩkuo, tũtirĩ na IEBC, then bũrũri ũhana atĩa? Niĩ ngwenda kuga ũũ, mũthũngũ oigire atĩrĩrĩ, ndũngĩciara mwana na mweri ũmwe kũhira atumia kenda mahu. That means mwana no mwaka akinye mĩeri 9. Hau ndinaigua atĩ ndũngĩciara Ndũngĩciara mwana na mweri ũmwe kũhe atumia nĩ ũndũ wa kenda mahu. Kũhira mahu atumia kenda Kenda mahu. Mahu. Ũguo ũguo tũraria ũhoro wa ciana 9 na mĩeri 9. Na mĩeri 9. No ti mwana ũmwe na atumia 9. Na atumia 9, meaning maingĩra meaning maũndũ nĩ mathiaga ũguo ciana irekire. No mwaka twĩtĩkĩre nĩ marekire wega to mĩeri 3, mĩeri 4 nĩ tũinĩte rũu rwĩmbo na nĩ maratwĩrire, ona gũtuĩka nĩ maragĩtũrumire gũtwĩra ithuĩ twĩ o kũhũra inegene. Ĩ ndĩroiga ithuĩ, ndĩroiga andũ a rika rĩa X na millennial tũĩ gwĩka atĩa, kũhũra inegene gũtirĩ twĩkaga. O nĩ maretĩkire action and fantastic, tondũ rĩu ona mwĩtĩo ũrĩa ũrarĩ kuo It is over. I'm telling you, it's over. Na nĩ ũkuona andũ makĩbutwo wĩra rĩ, no niĩ maharambĩ rĩu ma mirioni twĩrĩ marekire atĩa? Nĩmarathirire, by Nĩ the way. marathirire. Rĩu- rĩu Na marĩ- matigũcoka. Marĩ marĩ ata. Rĩu ona mũndũ ona angĩiya mbeca ndagũtuĩka atĩa? Ndagũtũtahĩka. Ndakũigĩra metha atare ta mũndũ ũgwĩtwo ta MP ũrĩa wana gũkũ na gũkũ Thĩka. Ũkaĩ na nyingĩ. Cia kũiya itakĩiganaga. Cia kũiya itiganaga matenda. Tondũ ũngĩthũkũma mbeca ciaku mana inya warĩre andũ metha igũrũ. Haiwezekani. Ndũngĩhota. Ona ndũngĩenda cioneke itikaiywo. Na nĩkĩ? Koguo rĩ, koguo icio nĩ mwĩtĩo ũcio, nĩ indo gũka ũtagũtegemea, ũtetereire. Na githĩ ndikwĩra andũ some of acio nĩ twarĩ ndũgũ tene. Rĩu ũmwe ndaku wa kuma harĩa Kangwa rĩ, tũgoka Family TV tũthiĩ twarie. Rĩu nĩ ũcio ũronia ngainda ena helicopter, ena helicopter igĩrĩ. Niĩ ndamũkua na ngari yakwa tuoka family hwainĩ ngamũikũrũkia. Atarĩ mbere kana Rĩmwe thutha. ngamũte harĩa Kencom akoya matatũ cia Kawangware agacoka. And it is good that thutha wa mĩaka 20 rĩ, nĩ ĩkĩire ũndũ, but please humbĩra nda. Rĩu hau nĩho thĩna ũrekete atĩa ũroimire. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, ciana ici rĩ, mekĩte we ũguo mekĩte rĩ, rĩu twĩ harĩa hetagwo Rubicon. Na ndiũĩ kana nĩ Rubicon nĩ ndũ nĩ ĩrĩa Caesar akĩrire rũĩ akiuga nĩ ndakĩra Rubicon, tũtingĩka atĩa, tũtingĩcoka, no mwaka tũrũe nginya tũrĩkinya. Very good job, na nĩ ĩratekire effect. Rĩu no maka mecũranie, what do we do now? Ciana iria ciarĩ kuo 1952 rĩ, metagwo Kĩmathi, metagwo Mwariama, metagwo he rĩtwa rĩngĩ. Kago. Kago, he rĩtwa rĩngĩ. Mathenge. Mathenge. Ciarĩ ciana cia between 25 na 30. Kũrĩa Dedan Kĩmathi 1952 arĩ mĩaka 30. Kũu ciarĩ Gen Z cia hĩndĩ ĩyo. Acio tondũ nĩ mũthũngũ maingataga rĩ, moigire kama mbaya mbaya. Rĩu ciana ici no maka ciacirie atĩrĩrĩ, no moige ũguo kama mbaya mbaya, tondũ twĩ bũrũri wa wĩna sheria, wĩna constitution. We have a choice, either tukorwo na people's revolution, nĩyo Somalia mĩaka 24 they have never settled, nĩyo DRC, nĩyo Sudan. Southern Sudan, nĩyo Sudan yenyewe, nĩyo Libya. Mĩaka ĩyo yothe gũtirĩ gwa settle. Oh, yeah. Meaning ũreheria kĩũndũ kĩũru wĩkĩre kĩũndũ kĩũru gũkĩra Kĩu. kĩu ũraruta. Two, hena opportunity ya kĩ ya thirikari ĩno ũguo katiba yugĩte mĩaka 5, tondũ nĩ tũratindĩkire ũndũ matangĩka maũndũ macio mawana marekaga rĩ, tondũ nĩ ma rĩu koguo nĩ tũkũmoigĩrĩria rĩngĩ rĩ, tũmahe rũtha mĩaka ĩno 3 na ithuĩ tũkorwo tũgĩka atĩa, tũkĩbanga. Senegal mebangire ũguo na president wao nĩ kĩmwana kĩa mĩaka 44, mwanake ũtararĩ in the political limelight. Araingĩrire, areka maũndũ nginya makamakia andũ. Acagũrwo rĩ, kwarĩ na national public holiday ĩno ĩthiaga o kĩrĩa ĩno ĩthiaga, akiuga ĩno nyamũ ĩno ĩtũmagĩra milioni nyingĩ cia mbeca, ndigwĩka ũguo. I have 15 minutes trooping of colors, bendera kũhaicio na nĩ ũguo, na nĩma oimĩrire State House magĩka trooping of color, agĩka inspection of guard, agĩcoka into State House, ona ndaririe na ndarearia mĩario ĩyo wonaga mĩingĩ parapara Aya, nyingĩ. Kiugo kĩa mũico. But is acting. Tiria. So my our children, you've done a fantastic job. Kaĩndĩ merũka nĩ ihinda rĩkinyu. We must choose. My advice, tondũ twĩna katiba na tũtikwenda gũthiĩ mwena wa Sudan na kũrĩa kũngĩ, nĩ tũthiĩ na mĩario. Thank you, Prof. Thirikari yethe njĩra ĩrĩa ĩngĩtũma Gen Z mahorere na njĩra ya atĩ tũtige kwaria ũhoro wa mĩario, twarie ũrĩa tũgwĩka. Wakorwo tuga nĩ mbeca cia first lady tũkeheria, wakorwo tuga nĩ advisors tũreheria tũkeheria, wakorwo tũroiga nĩ ministers mĩcara yao tũkũnyihia tũkanyihia, tondũ Kenya no ĩ fund ĩtekwe na ĩrĩhe marũni mayo if twĩ serious na gwĩka atĩa na kũ live within our means. Ministers ma live with their means, MPs ma live with their means, president ya live within his means. Bũrũri ũyũ tũrĩhe mathirĩ maitũ, tũthiĩ na mbere. Kabisa, thank you. Ndacokia ngatho mũruti Alex Mwanthi. Professor, asante sana. Ke tũthiĩ na mbere na gwaka bũrũri. Thank you. Wega mũno makĩria na ngũririkanagia kwĩra njigue kĩrĩma tunayo ndindĩko ĩkĩrĩ magũrũ mbarĩ ya ngeka acio no mahĩtirie tondũ makeroirwo matarĩ meka na goka mũhũthia thĩna wako nĩ atĩ kaharũrũkagia mwatũ. Reke tũkĩambĩrĩria gwaka bũrũri wenyita harĩa ũkũnyita nĩgetha tũtwarane tũkĩrĩ hamwe. Mweri nĩ ũngĩ mwerũ ũyũ nĩ wa mũgwanja matukũ nĩ ngũrĩrĩri maninagwo nĩ gũkĩa mathiĩte gũthiĩ maya ũmenye ndũkanakorererwo ũkĩrĩ oro hau. Ũguo nĩ kuga atĩ rekei twarahũke tũgake bũrũri tũthiĩ twĩyake tũrute wĩra ũrĩa tũkũrutwo na ũrĩa ũroneka thaa ici tũrĩ na mwĩhoko. Kĩndũ kĩũru no gũkua ngoro na gũteanĩria mwĩhoko. Na inyuĩ thirikari ihinda nĩ rĩanyu na nĩgetha mũkĩre mume toro nĩ tondũ kwĩragwo kũrĩ gũkĩa gũtirĩ ngwara ĩkĩrĩ mbico mbico mũtũirie maitho ciakĩra nĩ gwakĩire. Aya reke noni akũnengereria mbeca nĩ tondũ nĩwe wĩna indo 100,000.